Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya kũbatithio kwa Mwathani witũ Yesu Kristo. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 42, kamũhari ka ĩmwe nginya ka inya, ga ithathatũ nginya ka mũgwanja. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Mwathani aroiga atĩrĩ, Ĩno nĩyo ndungata yakwa ĩrĩa heaga hinya, nĩyo thuurĩte na nĩyo ĩkengagia ngoro yakwa. Nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wayo, nĩndĩmĩheete roho wakwa, nayo nĩĩkamenyithia andũ othe ituĩro rĩakwa. Ndĩgakararania na andũ kana ĩmagũũthũkĩre, ningĩ ndĩgathiĩ ĩkĩmaheaga ũhoro yanĩrĩire njĩra-inĩ. Nĩĩgakorwo ĩrĩ hooreri mbere ya arĩa matarĩ hinya, na ĩiguĩre arĩa matahotaga gwĩteithia tha. Ndĩgakua ngoro, na ndĩgatongorio kinya kĩhooto kĩiyũre thĩ. Nao andũ othe nĩmakaiga mwĩhoko wao thĩinĩ wayo, na mabũrũri ma kũraya marĩikaraga metereire watho wayo. Niĩ mwathani, nĩngwĩtĩte na ngakũhe ũhoti wa kuona atĩ kĩhooto nĩkĩahingio gũkũ thĩ. Nĩngũkũhe hinya ũrĩkanĩre na andũ, o na ũtuĩke ũtheri wa ndũrĩrĩ. Nĩũkahingũra maitho ma arĩa matonaga, arĩa marĩ njeera nao ũmohorithie, na arĩa mahingĩirwo kandurumu ĩrĩ nduma nao ũtũme marekio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 29, kamweri ka ĩmwe nginya ka igĩrĩ, ga ithatũ nginya ka inya, ga kenda nginya ga ikũmi. Na rĩicokia tũgũcokia ta ũũ: Jehova arathimaga andũ ake magaikara na thayũ. Jehova arathimaga andũ ake magaikara na thayũ. Rahai Jehova inyuĩ ciũmbe cia igũrũ, rahai Jehova tondũ nĩwe ũrĩ riri na hinya. Rahai Jehova, mũheane ũhoro wa riri wa rĩĩtwa rĩake. Thathaiyai Jehova thĩinĩ wa ũkengi wa ũthingu wake. Icokia, Jehova arathimaga andũ ake magaikara na thayũ. Mũgambo wa Jehova ũragamba na kũu iria-inĩ, Mũrungu ũcio wa riri nĩararuruma, Jehova araruruma igũrũ rĩa maĩ maingĩ. Mũgambo wa Jehova nĩ ũrĩ ũhoti, mũgambo wa Jehova ũiyũrĩte riri. Icokia, Jehova arathimaga andũ ake magaikara na thayũ. Mũgambo wa Jehova ũthioraga mĩtĩ ya mĩgandi, na ũgatũma mĩtitũ ĩhũrũrũke ĩgatigwo theri. Nakuo hekarũ-inĩ yake arĩa othe marĩ kuo makanĩrĩra makoiga atĩrĩ, Kaĩ arĩ riri-ĩ! Jehova arĩ igũrũ rĩa mũiyũro wa maĩ, aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene. Jehova egũtũũra aikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene arĩ mũthamaki nginya tene. Icokia, Jehova arathimaga andũ ake magaikara na thayũ. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Ningĩ hagĩũka itu, rĩkĩmahumbĩra, na mũgambo ũkiuma itu-inĩ rĩu ũkiuga atĩrĩ, Ũyũ nĩwe mũrũ wakwa, ũrĩa nyendete, mũiguagei. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 3, 13 nginya 17. Hĩndĩ ĩyo Yesu akiuma Galili agĩthiĩ rũũĩ-inĩ rwa Jorodani akabatithio nĩ Johana. Nake Johana akĩenda kũmũgiria akĩmũũria atĩrĩ, Kaĩ ũgũũka kũrĩ niĩ ngũbatithie, na nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũũka kũrĩ we ũũbatithie? Nake Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Reke gũtuĩke ũguo, nĩ ũndũ wabatithia nĩtũgwĩka wendi wa Ngai. Nake Johana agĩgĩĩtĩkĩra. Nake Yesu aarĩkia kũbatithio o ũguo, akiumĩra maĩ-inĩ, narĩo igũrũ rĩkĩhingũka, akĩona Roho wa Ngai agĩikũrũka ahaana ta ndutura, akĩũmba igũrũ rĩake. Naguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete, na nĩngenaga mũno nĩwe. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Thigũkũ ya kũbatithio kwa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩyo ĩtirihaga mambura ma ũkũngũĩri wa Krismas. Na mũgambo ũcio woimire igũrũ ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, na nĩngenaga mũno nĩwe. Nĩ Ngai Ithe waguũranĩirie o rĩngĩ atĩ Yesu wa Nazarethi nĩwe Kristo, mũhonokia wa thĩ yothe. Ningĩ ciugo ici ikaguũranĩria atĩ ona ithuĩ nĩtwatuĩkire ciana cia Ngai rĩrĩa twabatithirio, na twĩna ũigĩrĩrĩki wa kũhingagia na gwathĩkĩra uuge wa Ngai o ta Yesu Kristo, nĩguo tũkenagie Ngai hĩndĩ ciothe. Ĩ hihi ta wĩyũrie kana nĩũkenagia Ngai? Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.